thigithigi cia muturire muture ni wa miambato na miikuruko na gutukaga kiundu gia gugukenia gia guguthomithia ona gia guguthekia Heri boro wakari uki waki arutara uina guatiriri. Kiumbani kiaga gukua kiona ganganga mute. Nane yondo nire. Thabutha doro no muru. Thabutha doro no mure. Oe no doro e. Isio ngari okoro. Tondo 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 tondo. Boro ure. Rora giri ya duwarea. Metaguo imaramari. Kana idharia. Na kiumbani nagekweo. Nemodo. Tagiota wikara na muhiki umwe na nikio igwa gando ara mekiraga tugoti turi asa midu ekiraga ni kubana na kwiragwo kiumbani kiumbanaga gikimia kiumbani kiumbanaga na ikonia ni kuri thimonyi ngimuno ciegie ciumbani na maundu macio ti ndima mbereria ro thiku ci daigwa ati kwina maundu maingi muno mokite ati ma airetu riu maundu mau tene riu ri muthuri umwe gwika uguo I agakorwo na mutumia wake na magagikara wega na magakiendana na magaka mucii wao na makagia twana no muthuri uyu ri ndarakihuna kuria gwake mucii ndaraiganira tondu niwe kwiragwo gutiri jamba ya mwera omwe niguo ciumba ni ciigitagira kwiragwo utonga wa mundu rume ni ngodo na mahio na ciana na atumia muthuri uyu ri na kirakihuna agathie akeigirira kairetu tutunini twa mucaca na twega na tondu hindi ni gwakoretwo guoka yundu ri ndigutire maundu maingi muno mirimu ndirari kuo mingi gutire maundu macio mahura one tiaga ukaigua mwiritu anga nenda nite na mwiritu anga mwana gutirahe maundu macio ri muthuri uyu ri akauga ihe handu hanyambe nyinuke ri kwamba gucererwo gwa karendi mucii ndiinuka badae sawa ni mundu ona wii uikarite ti ati ni mundu uikarite uru ni mundu uikarite wega tondu nginya ena gakari gake arekua nako ga pick up athi kwa muhiki makahuruka makahuruka kaingina kaingina ndora mobanaga matiubanaga ati tondu wa kwagana mobanaga ni tondu wa gwetha riri mundu mari aragia no ake story mundu mari karagia na ake oguo tu okubarizi oguo ko kufurera oguo no mutumi akoragia muthuri uyu atiriri na niki itha wangania ko tanye ndite tondu mauka ari muceri kakoragwo na mundu ungi handu we tigana maundu macio we maundu macio tigana ithi ndiri haha ithi we tiwe wi guku mutumia toro ni mutumia wa na tumia ya kanitha medete Jesu kai Jesu ni mwega atwende teo nyoimire igoro agio ni atumia aria ndio kanirwo na atumia mae goro theru marutaga wira masmailaga wa muroko na mutumia ucio ri aikitio ni gitonga ugudagi ni guikara gicagi agen gwikara kundu ta taoni uguo ni mweru ni ari dimples uguo e magego meru uguo mairia uguo ni muthaka ni ari shape ona ekiraga nguo ici cia nguo ndaihu ni ona ena shape ekirite nguo ici ni ona ena shape no rwe ni ndete ngai ona ciana ni mutumia mwega akihuruka akihuruka na wathiri nguku iria njega cia nyama ciigwake nguku cia matumbi ngombe cia iria mburi iria njega muci wake ni muthondeke wega wina kaiyaba gatemagirirwo wega ndiu kana ona muci ucio gatemagirirwo wega mathiaga kanithana tona twake tuhetwo tutambai no muthuri wake ni githaria ni muthuri ona muthuri ti muthuri ikarite uru uri ikara akimuhoyagira muno na ati mutumi uyu akamwiraga atiriri ngai wakwa ri I ngai wakwa no akanduirira ma maundu maya nduraga nguragia ngai wakwa no akanduirira kiragwo gia atumia ri gitikagia kiarara ni muthuri uyu ri agigithie kwa mwiritu uria
na agiikara kuma mwendo wa thaa ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano. Bas. Wakinyare. Mathaa ma kũinũka rĩ. Mũthuri ũyũ akĩoya agathitima ikĩũra kĩndũ ta kĩu. Ũguo harĩa aigĩte nguo rĩ, akĩoya nguo na agĩkĩra. Na akiuma ngari-inĩ, hĩndĩ ĩyo ndirecia maũndũ ma thimũ nĩ mokĩte. Akiuma ngari-inĩ, akĩrumia ngari, akĩinũka. No marĩ njĩra-inĩ rĩ, nĩiguaga ndarĩ comfortable tondũ nguo ĩno yake ĩretwo wa mũnyinyi ekĩrire rĩ, nĩarigũka gaĩtuĩkire mũcibi. Tondũ ndaraigua, heo ndaraigua e comfortable. Ona rĩgua tararĩ arĩ o gũkũ ĩ, nĩiguo ta ĩna mabiriri. Hai. No akauga ngwĩciria no ũrĩa mũndũ sawa. Conscience, wĩ mũndũ ena mehia kona kĩũndũ kĩramwĩra, nĩ sawa. Kenda put on a brave face. Agĩthiĩ, kĩhũra honi, akĩingĩra mũciĩ. Akĩingĩra mũciĩ, aingĩra mũciĩ rĩ, na akĩruta nguo ciake, na ngwĩciria ndwĩ bafu nĩ cia nja, akiuma. Agĩthiĩ agĩthamba, na akĩhũra nguo yake, na akĩmĩcuria bafu. No atĩ nguo ĩno atiga bafu rĩ, wa mũnyinyi ũyũ atiga bafu rĩ, nĩ mũnene gũkĩra mũtumia wake. No ona we ndarĩ na cuguri, ona ngwĩciria nĩ anyuĩte igĩrĩ ũguo. Bas. Rĩu rĩ, mũtumia agĩũka bafu. Ndũĩ bafu kaingĩ na kaingĩ bafu nĩ cia ngũnia gĩcagi-inĩ cia makũnia ũguo. Rĩu ngwĩciria yao ndĩarĩ ngũnia. Ũguo nĩ bafu ya handũ thĩiniĩ ĩthondeketwo wega. Kĩoro na bafu, kĩoro nĩ kĩa bafu. Rĩu rĩ, mama rũcinĩ agĩthamba rĩ, agĩkora gũkũ kwĩna nguo, na nguo ĩno ndaramĩmenya wega. Agĩta mũthuri wake. Akĩmũria kaĩ nguo yaku ya thĩiniĩ ĩha. Akĩmwĩra ndĩrakĩhũrĩ na ndĩracuria. Agĩthiĩ kuoro ta harĩa aramĩigĩte rĩ. Akĩmũria nyina wa Wacira. Kaĩ gũkũ kwĩna mũndũ ũngĩ wĩthambagĩra bafu itũ. Akĩmũria nĩkĩ. Tondũ ndĩratigire ndanĩka thuruarĩ yakwa harĩa. Na ndiramĩona. Kaĩ kũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ. Mũtumia akĩmwĩra tiga kwĩyugithia kakũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ. Nguo ĩno nĩ yaku, we nĩwe ũrokire nayo, na no nginya ũnjĩre nguo ĩno kũrĩa ĩraumire. Mũthuri agĩkana, niĩ ndiũĩ, ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, ma nĩ kũnjigĩra ũranjigĩrĩra. Rĩu rĩ, gũgĩtuĩka nĩguo kũgĩa cira. Na cira ũcio ũgĩtwo athuri, na ũgĩtwo andũ a bamĩrĩ, mamu wa mũirĩtu, na mamu wa both sides metwo nĩgetha macirie ũhoro ũrĩkũ, tondũ mũthuri nĩ atuĩkire kĩmaramari. Rĩu nĩ gwakinya cira nĩ wagĩcirwo, ũgĩcirwo mũno, andũ aciari magĩũka makĩnyua cai na mĩgate, hakĩtwo thiagĩ, magĩcira. Gwĩkinya hĩndĩ ya mũthuri gwĩtetera. Tondũ nĩ gwatuĩkire all the possibilities ciekwo. Gwatuĩkire nguo ĩyo nĩ mzee ũrokire nayo. Mũthuri agĩkĩrũgama gwĩtetera. Akiuga nĩ ndetĩkia o ũrĩa ũnjĩraga. Kũndũ gũkũ gwitũ hĩndĩ wakoretwo na macitũrĩ ma njini mũno. Ndĩretĩkia ũma wa ũhoro o ũrĩa ũnjĩraga. Atĩ ngoma ti kĩhĩ. Ngoma ti kĩbĩci. Niĩ ndĩrokire na nguo ĩrĩa wahete. Na nĩ kũmaka ndĩramaka gũgĩtuĩka atĩ nguo ĩrĩa ĩho ti yakwa nĩ ya mũtumia ũngĩ. No ũndũ ũrĩa wagũthũkia maũndũ mũno nĩ atĩ mũtumia ũcio kana nguo ya mũtumia ũcio ti ya mũtumia size yakwa, nĩ mũtumia mũnene nginya gũkĩra wakwa. Ngoma ti kĩbĩci. Na no nginya ũmũthĩ ũyũ tũhoe, tondũ mũciĩ witũ nĩ mwandame nĩ ndamathia ya gũtũthũkĩria mũciĩ witũ na wendo witũ. Rĩu rĩ, cira ũcio nĩguo nĩ wagĩcirirwo. Na athuri makĩmenya ũrĩa mamenyire. No atumia rĩ,
nginya umuthi uyu ri maturaga moy ithawa wacira kirya kyamukorire ne jini kirya kyamukorire ne daimono kirya kyamukorire ne saitani ekirite guine cia mutumia agaciruta agahura agaciane kaharia Eni na gutie kena kwa ngano atehe mutu kwa jona hau sira inyo siha mutu miyo kuga. He mutu miyo wana haa adia. Urende ilio dhani. Aje kumekira ilio. Mama agiri dhani inewege. Aga koreo nere ilio. Nino ngwete kie. Anyway, isho sheta kwa thigithigi siha mutu urele na gutire hende kukaga. Meabato na meikuruko. Kena mahinda mega, ngeje taguo Jeff Kuria. Thigithigi siha mutu urele. Motore nwa miabato na mikuruko na gutukaga kiundu ya gukenia ya guthomithia ona ya guthekia